Good. Thank you. Ũgĩthiĩ na mbere kwĩrora Inoro TV, twĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inoro rũcinĩ, na tũkũrehagĩra ageni, tũgakũrehera atongoria nĩgetha magacokia ciũria iria mũngĩkorwo mũrĩ nacio. Na harĩ rita rĩa mbere ndĩna gĩkeno ngĩamũkĩra rũcinĩ gũkũ kwa Inoro TV Mheshimiwa Gĩcũkĩ wa Mũgambi, mũmbunge wa gũthurwo na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa itũra rĩtagwo Ũthaya rĩrĩa rĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mheshimiwa Gĩcũkĩ, ndũkĩgeithĩke na karibu sana Inoro TV. Ah, thank you mũno, mũrata wakwa, mũthuri ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe. Ah, nĩ wega nĩ kũhe mweke ũyũ wa gũka kwaranĩria na andũ Othaya ona andũ a bũrũri ũyũ. Karibu sana, na nderwo ngũgeithie mũno mũno nĩ mũndũ ta ndagĩtarĩ Paul Kĩbico, nĩ wa kũrĩa kwanyu Nyĩrĩ, no aranjĩra thaa ici arorete kũrĩa Ũthaya, Ũthaya Boys. Anjĩra ngũgeithie na ũkorwo na ihinda rĩega ũkĩaranĩria na andũ aku Othaya, tondũ nĩ megũgĩkũria ciũria. Thank you mũno, nĩndageithĩka. Thank you. Na itanamahe mweke ũcio rĩ, ndũkĩnjĩtĩkĩria ngĩkũria igĩrĩ ithatũ cia bũrũri? Nĩma. Mũthenya wa ira tũtiakĩgĩa na mũtumia ũgwĩtwo Martha Karua, mũheshimiwa, kwamũrwo nĩ Azimio arĩ ta mũtirithia wa Raila Odinga gĩthurano-inĩ. No twende kũigua mawoni maku. Kamau wa Kang'ethe, ũngĩnjĩtĩkĩria itanamba kuoya kĩũria kĩu, no nyende kwamba kũgeithia aikari Othaya, na njoke njokerie andũ a bũrũri ũyũ ngatho, mũthamaki wa bũrũri na andũ othe a bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa icera rĩrĩa gũka kũrĩa marokĩte Othaya kumagaria mũthamaki Mwai wa Kibaki ũrĩa wĩrĩga kũhurũka, tondũ tionete mweke wa kwĩra bũrũri thank you nĩ kũhe mũthuri ũcio gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire, na njuge tũrĩ andũ Othaya nĩ tũrakenire mũno na tũrona mwatũhe gĩtĩo kĩrĩa twagĩrĩire. Koguo nyambe njokie ngatho icio. Nĩguo, thank you. Njoke njũke kĩũria gĩaku, Kamau wa Kang'ethe, nĩ marĩa marahanĩkire mũthenya wa ira. Nyambe njuge nĩ maũndũ ma mwanya, nĩ maũndũ marĩa metagwo historical, tondũ nĩ ũĩ bũrũri ũyũ atimia nĩ makoretwo maraihĩrĩirie gĩtĩ gĩa ũthamaki mũno. Na rĩrĩa tũronire mũthenya wa ira Honorable Raila Odinga agĩtangatha mũtumia gũtuĩka mũnini wake, nĩ ũhoro ũracanjamũrire bũrũri ũyũ, na tũrona ti itherũ democracy no ĩrathiĩ na mbere na kwambatĩra bũrũri witũ. Tũrona ti itherũ ũhoro ũrĩa tũrũagĩrĩra wa gender equality nĩ ũrathiĩ na mbere na kũgacĩra, na mũno makĩria ona kĩrĩa kĩratũkenirie tu atĩ nĩ mũtumia ũrathurirwo, nĩ kũmenya nĩ mũtumia ũrĩkũ wathurwo, tondũ wa mbere mũtumia ũgwĩtwo Martha Karua nĩ mũtumia ũtungatĩte bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno. Ko nĩ ũririkane, Kamau wa Kang'ethe, rĩrĩa bũrũri ũyũ warĩ mũritũ, andũ matetĩkagĩrio nginya kwĩyaria, atĩ nginya wakiri gũthiĩ kũnyitĩrĩra mũndũ igoti-inĩ kwarĩ ũndũ mũritũ mũno, hĩndĩ twarĩ na watho wa koigi ũterwo, mũtumia ũcio nowe werutagĩra nginya gũthiĩ kwarĩrĩria andũ magoti-inĩ arĩa manyitagwo matarĩ mahĩtia. Tũgacoka tũkaririkana nĩ mũndũ ũtungatĩte arĩ mũmbunge hakuhĩ o ta mũta 3. Tũgacoka tũkaririkana nĩ akoretwo anyitĩrĩire ministries nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ akoretwo arĩ minister for lands, nĩ akoretwo arĩ minister wa maĩ, na koguo nĩ mũndũ ũyũ ũhoro wa wĩra wa gĩthirikari. Ningĩ mũno makĩria agakorwo arutĩte wĩra ũguo arutĩte ndarĩ etukania. Aca. Ndũrĩ wamũigua atĩ nĩ arerwo handũ ahĩtũkĩire nĩ hagire cindano, nĩ hagire mbini ya mũndũ. Ndũrĩ waigua ũhoro ta ũcio. Aca. Na kwoguo nĩ tũkenete mũno, Kamau wa Kang'ethe, tondũ onawe nĩ ũĩ ũmũthĩ ũyũ gwaku mũciĩ ũngĩrwo wĩyethere wocimani, ndũngĩetha wocimani ũrĩa wĩragwo na harĩa arĩ rĩ, tũbũri itũra rĩu nĩ twahukire, na harĩa arĩ rĩ, atũraga acirithagio macira nĩ andũ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩorire, na harĩ tiguo ũngĩetha wocimani ta ũcio. Ũngĩenda wocimani ũĩ nĩma harĩa arĩ gũtirĩ kĩndũ kĩorire, harĩa arĩ nĩ ahetwo gĩtĩo nĩ andũ nĩ kũmagitĩra. Noguo nĩguo tũrona Martha Wangari wa Karua. Good, thank you, thank you mũno, mheshimiwa. Rĩu mũndũ no eyũrie atĩrĩrĩ, no gĩkĩarabu rĩu niĩ thiĩ maũndũ mothe aya. We uri kwanyu nĩ Nyĩrĩ, kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩma. Haya, mheshimiwa Karũa nĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Nĩma. Kwanyu kaunti ya Nyĩrĩ onakuo kũrĩ na running mate wa mwena ũrĩa ũngĩ Nĩma. wa Azimio. Nĩma. Na mwĩ neighbors Kirinyaga na Nyĩrĩ. Nĩma. Hau atĩa mheshimiwa, ũngĩra andũ acio atĩa, andũ ma Nyĩrĩ na andũ ma Kirinyaga? Kamau wa Kang'ethe, rĩrĩa ũtuonaga tũikarĩire itĩ ici, tũikaragĩra nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũthuraga. Nĩguo. Na andũ arĩa matũthuraga nĩ makoragwo kaingĩ na kaingĩ magĩtwĩra harĩa kĩratũ kĩao kĩramahihinya. Na rĩrĩa twaumĩra mũingĩ-inĩ kana thirikari-inĩ, tũkaga kwĩyũria nĩ nũngĩtũteithĩrĩria kwehereria andũ aitũ ruo rũrĩa maraigua makĩhinywo nĩ kĩratũ. Niĩ hakwa njikarĩte haha Othaya, nĩ ũĩ nĩ constituency ĩmwe ya iria ciratuĩka nĩ ikũminwo twathurana mweki kahinda gaka. It's one of the protected constituencies in this country. Na rĩrĩa constituency yothe ĩrĩtwo nĩ ĩkũminwo, kĩũria gĩakwa kĩa mbere nĩ kwĩyũria nũ ũngĩmĩgitĩra, no tũngĩnyitana nake amĩgitĩre ndĩkaminwo. Kamau wa Kang'ethe, kahinda gaka nĩ hĩndĩ ndĩrahe andũ akwa bursary. Ũgathiĩ ũgakora applications cia bursary thĩinĩ wa itũra rĩa Othaya nĩ makĩria ma 8,000. Warora mbeca iria ndĩnacio ingĩgayania andũ acio rĩ, ingĩmahe cigana? Ngeyũria nũ ũngĩũka etĩkĩre okorwo nĩ mbeca ta icio irorwo, tũrore ũrĩa matũra mangĩigananio mwena-inĩ wa kũgaya kwa mbeca, tondũ nĩ ũĩ thĩinĩ wa Central nĩ tuonaga nĩ twahatĩrĩirio mwena wa kĩgĩna kĩrĩa gĩthiaga county. Koguo ngeyũria nũ ũngĩrora nũ ũngĩrora mabataro ma andũ Othaya na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Na koguo rĩrĩa tuona Martha Karũa na ũrĩa tũmũĩ na kwarĩrĩria andũ, tondũ ndarĩ athiĩ handũ ũkaigua nĩwe ũrathire gwĩtemera, athiaga gũtemera arĩa angĩ. Koguo kĩũria kĩu nĩkĩo kĩrĩ mĩtwe ya mũtongoria wothe wendete andũ ake, nũ ũngĩnyitĩrĩra andũ akwa? Ona ndakũbatara gũkorwo arĩ wa itũra rĩakwa, no bata nĩ tũigue mabataro ma andũ akwa nĩ aramanyita na njĩra ndikĩru. Mabataro ma andũ akwa nĩ aramathikĩrĩria. No tũngĩcoka tũigue mũtongoria nowe ũrehang'ĩra, nowe nĩ metagwo tenderpreneurs, nĩ dealers, nĩ rĩu nĩ tũkwĩyũria agũgĩtũteithia nakĩ, nĩ akũgitĩra Othaya. Koguo niĩ ndarora, ngakĩrora mũndũ ũrĩa ũngĩarĩrĩria Othaya, ngona mũtumia ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa nĩwe ũngĩhota kũmũtetera, no ahote gũtũtetera, tũnyitane, twarie, tondũ nĩ mũndũ ũthikagĩrĩria andũ arĩa angĩ. Nĩguo. Thengio mheshimiwa Gĩcukĩ wa Mũgambi, nĩkĩo ũcokia kĩũria kĩu gĩakwa wega. Na ndathoma ũndũ kuma kũrĩ we atĩ mũtongoria ti gwĩtemera, mũtongoria ti kwĩyethera, mũtongoria nĩ kũhang'ĩra na gũtemera andũ arĩa angĩ. Na kũninwo kwa Othaya nĩ hathara. Nĩ hathara nene mũno, tondũ Kamau wa Kang'ethe onawe ũrĩ mũndũ ũciarĩtwo bũrũri ũyũ na ũĩ kĩrĩa kĩanoima Othaya ta mũthamaki ũcio ũrahurũkire, ndũngĩenda ũkaigua itũra rĩu nĩ rĩathirire. Nĩ itũra rĩa bata, nĩ itũra aikaria kuo marĩendete, na nĩ itũra rĩrĩ na rĩrĩ ona ũtonga warĩo no mũnene. No nĩ waigua rĩtikinyĩtie andũ arĩa marerwo amagĩrĩirwo gũkorwo marĩ thĩinĩ wa itũra rĩa mbunge. Kamau, no ngwĩre ĩragwo ndũteagwo ũtarĩ mwatie. Na tondũ ndũteagwo ũtarĩ mwatie, ũngĩthiĩ Othaya, no njuge no uge nĩ itũra rĩrĩa rĩragwo nĩ rĩringĩrĩire, nĩ rĩringĩrĩire, tondũ andũ acio rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩkirie kũmakĩra maternity njega mũno. Kũrĩa Othaya thibitarĩ ũiguaga ĩtagwo level 6. Nĩ ithuĩ twĩna maternity ĩrĩa njega mũno, na wathiĩ kũu gũkora kũraciarwo mahatha. Ithuĩ andũ acio matigũkĩiga, makũbatara kũheo kamweke nĩ mekũingĩha, mongerere andũ maingĩhe. Aya, thengio, thengio. By the way, mheshimiwa Gĩcukĩ wa Mũgambi, wa kĩama kĩrĩkũ? Ndũ rĩu ciamanga nĩ ciokire nyingĩ. Kamau wa Kang'ethe, nĩ ũĩ rĩrĩa twathuragwo, gĩthurano kĩu kĩngĩ kĩarĩ kuo, ndarũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee, na niĩ ndirĩ ndathama, ndirĩ ndathama, tondũ nĩkĩo gĩathondekire thirikari, na thirikari ĩyo ya Jubilee, marĩa mothe andũ Othaya manjĩrĩte ndĩmekĩre, Nĩ hotete kũmahingia rungu rwa thirikari ĩyo ya Jubilee. Koguo ndirĩ ndona gĩtũmi gĩa kuma na no kuo ndĩ. Nĩ tũgũka harĩ maũndũ marĩa andũ a Othaya magũtũmĩte ũkamekĩre tũrore nĩ marĩkũ ũhotete gwĩka. No mũndũ ũgwĩtwo Francis Thairo, Francis Thairo nĩ arakwĩrorera na agakenio mũno nĩwe. Aranjĩra watching you since morning, please salimia mheshimiwa Mugambi and wish him the best thĩinĩ wa ũhotani kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Thank you mũno bwana Thairo. Thank you makĩria. Nĩ kũnyendekithĩria ũhotani ũcio. Atĩrĩrĩ ngũrie Mũhesh, ũiguaga atĩa nĩ ta rĩu rĩ kwanyu rĩ President Kibaki mĩaka ĩrĩa atongoririe ithurano iria anathurwo kũu, tũgĩthoma history yake kuma 1974, nĩ waingĩria iratũ icio wega? Kamwe wa Kang'ethe, reke njĩtĩkĩre iratũ icio nĩ iratũ ndikĩru, nĩ iratũ no njuge nĩ ngoretwo na mũnyaka, tondũ nĩ ndahotire gũcemania na mũthuri ũcio harĩ mĩaka-inĩ yakwa ngĩthoma. Arĩ mũndũ wendete gĩthomo mũno na nĩ athiaga macukuru make hakuhĩ mothe, na cukuru ũrĩa ndarĩ kũrĩ hĩndĩ warĩ cukuru mũritũ mũno, na okire kuo mwenyewe akiuga cukuru nĩ ngũcenjia tondũ ndikwenda kũigua ciana igwĩte rĩngĩ. Na ngĩgĩkorwo ndarĩ mũtongoria wa arutwo hĩndĩ ĩyo, na kuma twamenyana hĩndĩ ĩyo nĩ athire akĩnjũragia ndĩreka atĩa, akĩendaga kũmenya ũrĩa ndĩreka nginya rĩrĩa atuĩkire president, akĩhota gwĩtĩkĩra tũrutithanie wĩra nake, na ngĩkorwo ngĩmũnyitĩrĩra itũra ndĩ chairman wa Othaya Development Association. Na no njuge kahinda kau twaruta wĩra nake nĩ ahotire kũndeithia mũno, kũnyonia wĩra ũrĩa ũrutagwo, akandũmaga kũrĩa njagĩrĩirwo gũthiĩ, akanjĩra wĩra wagĩrĩirwo gũthiĩ ũũ, akanjĩra wagĩrĩirwo kwaria na andũ ũũ. Na no njuge nĩ aharĩrĩirie na njĩra nene mũno, nĩ aharĩrĩirie, na kwoguo kũringana na kũharĩrĩrio kũu maũndũ marĩa njĩkaga no marĩa angĩendire mekwo, tondũ nĩ ndahotire gũkua kĩoneki gĩake na rĩu ngahota gũgĩtwarithia. Good. Haya, rĩu rĩ Othaya Development Association, Mheshimiwa Gichuki wa Mugambi, nĩ maũndũ marĩkũ mũhotete gwĩka association na we mwenyewe gũteithĩrĩria Othaya, tondũ ona matongorio nĩ Mwai wa Kibaki mĩaka ĩyo yothe rĩ, ti ũkiuga atĩ mathĩna mothe nĩ magĩthirire? Hau nĩ ma, no njuge twatongorio wega, kĩrĩa twekire nĩ twanjairwo mũthingi wa bata mũno, na kĩrĩa mũthuri wothe akenaga nĩ kuona mũthingi ũrĩaka. Arĩa moka matinoka kũmomora mũthingi, moka kwakĩrĩra. Na no njuge nĩ tũhotete gwakĩrĩra mũthingi wa the late President Mwai wa Kibaki thĩinĩ wa Othaya, na gwĩka maũndũ marĩa ambĩrĩirie tũkamatwarithia. No njuge okorwo nĩ ũndũ ta wa thitima, nĩ atũtigire andũ othe, andũ aingĩ, mĩciĩ mĩingĩ mũno ĩna thitima, no bado nĩ kũrĩ mĩciĩ yatigirwo ĩtarĩ thitima. Na ta rĩu thĩinĩ wa Othaya tũrutaga wĩra na mũtaratara. Ndoka nĩ ndakorire ndathiũrũrũka Othaya yothe ngĩona tũrabatara transformer 29, tũtigire gũtiga tũri gatarĩ thitima. Gwa kahinda-inĩ gaka nĩ hotete gwĩkĩra transformer 22, kwoguo ndigairie 7. Kwoguo rĩu ũngĩtara max icio no ũkĩrore ka 80% ka ĩmwe ĩracabu andũ ta igana? Ĩmwe ĩkoragwo nĩ tuge tondũ ĩracaba meters 600, kwoguo ĩmwe nĩ ĩracabu mĩciĩ ta 200, o ya 200. Na wauga nĩ 22? Rĩu tũrehete 22. Koguo no menya icio nĩ makĩria ma kilomita 10 na kĩndũ cia thitima. Nĩma. Na makĩria ma andũ ngiri hakuhĩ 10. Nĩ tũhotete kũrehera andũ acio thitima, na kwoguo ũcio nĩ tũtwarithĩtie wega. Rais mustaafu nĩ ambĩrĩirie thibitarĩ Othaya, ĩrĩa ambĩrĩirie kũrĩa Othaya level 4. Thibitarĩ ĩyo nĩ twahotire kwaria na county, makĩmĩrekereria. Ngĩcoka ngĩmĩoya ngĩthiĩ kũrĩa national government, tũkĩaria na rais na tũkĩaria na atongoria othe a Nyĩrĩ, magĩtĩkĩra ĩkorwo ĩrĩ regional facility na ĩgĩtuĩka level 6, na nĩ twamĩhingũrire. Na rĩu ũmũthĩ ũyũ thibitarĩ ĩyo hau ĩrĩ, no njuge na ithuĩ twĩna wodi ĩrĩa njega mũno ya ciana, pediatric ward, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ twateithĩrĩrio nginya nĩ Safaricom kũmĩaka. Nĩ tũhotete gwaka kĩganda kĩnene mũno kĩa rĩera, oxygen plant, na no njuge nakĩo nĩ ithuĩ twĩna kĩganda kĩrĩa kĩnene mũno kĩa rĩera thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No njuge nĩ tũhotete itũra rĩu rĩothe rĩa Othaya rĩtikoretwo rĩrĩ na nginya mocarĩ, na no njuge nĩ tũhotete gwaka mocarĩ, na kuma mweri 12 mweri ũyũ nĩ hotete gũkorwo ĩgĩtungata na nĩ ĩraruta wĩra. Kwoguo twakĩrora ũkona rĩu ũmũthĩ ũngĩciarĩrwo Othaya, ũrĩciaragĩrwo kũndũ kwega, na kana gothe nĩ guaranteed atĩ ũhoro wa mortality rate, kana ikuũ cia twana tũgĩciarwo, kĩu no njuge nĩ tũnyihĩtie na gĩcunjĩ kĩnene makĩria. Kwoguo kana gagĩciarwo nĩ karabacĩrĩrwo, na njoke njuge rĩu ona ũkĩhurũka no ũrabacĩrĩrwo tondũ ndũngĩkĩũrũrio kũrĩa marorũragio, ũkũhurũkĩra oku. Kwoguo nĩ itũra tũrorete. Nĩguo, nĩguo. Ũcio nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ũcio nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Tũgĩcoka gũthiĩ wĩra wa barabara. Kamau wa Kang'ethe, rais ũcio ũrahurũkire, nĩ ahotire gũtwakĩra hĩndĩ ĩyo ndarĩ chairman wa Othaya Development kilomita 120 cia rami, na bara icio nĩ cirakoretwo igĩthũka mũno, tondũ wa kwaga maintenance, na kuma ndoka nĩ tũkoretwo tũgĩcicokereria rami cirĩ ciothe kilomita icio 120. Njoke njuge nĩ tũhotete kuongerera na nĩ twethete mbeca cia kuongerera kilomita ingĩ 154. Na ũngĩrora ũrĩa tũraka barabara icio, nĩ tũrahota kũnyitithanio Othaya na matũra marĩa mothe matũrigicĩirie. Ũgakora nĩ tũranyita ta Ngura, tũkanyitithania na mũrĩmo ũrĩa wa Tetũ, kũrĩa Gathaithi. Ũgakora nĩ tũranyita, okorwo nĩ kũrĩa Cinga, Kagica, nĩ tũranyitithania na Mathioya Kĩrĩa-inĩ. Ũgathiĩ ũgakora mwena wa Cinga, Karũthi, tũranyitithania na mwena wa Gĩthagara kũrĩa Mũkũrwe-inĩ. Kwoguo nĩ tũhotete, nĩ tũrahũthĩra bara icio kũnyitithania Othaya na matũra marĩa mangĩ mothe. Haya, ũkĩaria cia bara rĩ, ndikwenda ume hau itakũrĩtie kĩũria kĩa Mwangi OCS. Mwangi OCS aranjĩra kama ũgeithie mheshimiwa Gĩcuki wa Mugambi na mũrie atĩrĩrĩ, barabara ya kuma Gathũngũri gũthiĩ Kabebero, barabara ĩyo meciragia atĩ ũhoro wayo, ũhoro wa rami, nĩ wamĩmenya? Kamau wa Kang'ethe, barabara ĩyo Gathũngũri, Kabebero, yumĩte nĩ ya kũndũ kũrĩa athoni akwa, koguo nĩ ndĩmĩũĩ mũno, a kũrĩa Waihara, na barabara ĩyo nĩ tũmĩetheire mbeca, na ĩkaheo contractor wĩtagwo Robin Abadea. Na nĩ akoretwo agĩaka bara wega kũrĩa Othaya, nĩ arĩkĩtie ya Gacamĩ Kĩhome, akarĩkia ya Gathũmbĩ thibitarĩ-inĩ, na rĩu arĩ kũrĩa Mairo Kagica, na kwoguo arĩkia kũu nĩ agũka Gathũngũri Kabebero. Nĩguo, nĩguo. Good. No ũrarũgama mweri wenana, mheshimiwa Gĩcuki? Bwana Kamau wa Kang'ethe, ĩyo nĩ ya njati kĩũria. Nĩ ndĩrarũgama tondũ ta ũrĩa waigua, nĩ twambĩrĩirie mawĩra maingĩ mũno. Mawĩra maingĩ twambĩrĩirie Othaya, na nĩma matirĩkĩte, tondũ matingĩrakĩrutĩkire na mĩaka ĩyo 5. Na no tũhoe, tuone mweke ũngĩ wa kũrĩkia mawĩra mau, tondũ mawĩra marĩka nĩrĩo mahotaga gũteithia andũ kũringana na kĩoneki na kĩroto kĩa mũndũ ũrĩa ũramaruta. Kwoguo nĩ twambĩrĩirie nginya projects cia kũhe andũ maĩ ma kũrĩma, nĩ twambĩrĩirie projects cia ta cia kwaramia Othaya, tondũ nĩ ĩratuĩkire municipality, na kwoguo twambĩrĩirie maũndũ mau mothe. Kĩrĩa tũngĩhoya nĩ andũ matũhe mweke wa kũhota kũrĩkia mawĩra mau. Kamau wa Kang'ethe ũngĩũka Othaya nĩ ũgũkora wĩra wa gĩthomo. Nĩ tũrutĩte wĩra mũnene mũno wa gũthondeka gĩthomo gitũ gĩa Othaya. Gũgakorwo nginya hau tũrĩ, kana ta karĩa karahĩtũkĩte wega mũno Othaya gatinauma cukuru cia private, karaumĩte thukuru cia public, tondũ nderire andũ acio thukuru icio nĩ tũgacitua academy, na rĩu igatuĩka academy, kana twana tũgakorwo tũkĩhĩtũka wega mũno, gakanjia na max 410. Koguo no twende gũthiĩ na mbere na gũtindĩka wĩra ũcio. Wa gĩthomo. Wa gĩthomo. Rĩu rĩ, twathomithia rĩ, ciana ici citũ rĩ, na nĩ cingenagia tondũ nĩ maiguaga. Tũthome. No rĩu macoka makanja atĩrĩ, Kamau nĩ twathoma ĩ, ĩ wĩra wĩkũ? Tũkũruta wĩra kũ? No tũtirĩ na ũhoti wa kwĩyandĩka kana gwa kwandĩkwo. Mwĩciragia atĩa ũhoro wa youth ĩno itũ? Kamau wa Kang'ethe, kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno. Wa mbere reke tuge atĩrĩrĩ, tũtingiuga andũ matigathome tondũ gũtirĩ wĩra. Tondũ wa mbere ona rĩrĩa mawĩra makoneka, makandĩkwo acio athomu. No njuge, Nĩ tũkoretwo na thĩna na gĩthomo gĩkĩ gitũ kĩa 844 system, gĩa andũ gũkorwo makĩtegemeera kĩndũ gĩtagwo white collar jobs kana o wĩra wa wabici, na tũtingĩiganĩra obici ithuothe. Kĩrĩa tũreka ta atongoria nĩgetha andũ othe mahote kuona mawĩra, ta rĩu ũngĩũka Othaya nĩ ũgũkora nĩ tũrahe andũ maĩ ma kũrĩma. Twahe andũ maĩ ma kũrĩma, bũrũri ũyũ nĩ ũĩ nĩ bũrũri wa ũrĩmi, korwo nĩ tũhote andũ arĩa marĩ ũrĩmi-inĩ maiganĩre, matige gũtuĩka ona ũrĩa ũrĩ ũrĩmi-inĩ aikarĩte na kũgũrũ kũmwe. Tuone mũndũ ũrĩa ũrĩ ũrĩmi-inĩ nĩ arehe irio, nĩ araumĩria tũ irio tũngĩ akendia. Ũguo nĩguo tũkũhota gũthondeka mawĩra. Nĩ ũĩ thirikari nĩ nyitĩte gĩthomo gĩkĩ kĩa polytechnic na TVETs gĩa kũhe andũ kothi, tondũ nĩ ũgũthiĩ ũgakora tũrauga gũtirĩ mawĩra, no ũmũthĩ wathiĩ gwetha plumber nĩ ũkũmwetha mũthenya mũgima. Koguo ti wĩra tũtarĩ rĩmwe nĩguo tuonaga, no nĩ gũkorwo tũtarĩ na kothi iria irendeka mawĩra-inĩ. Ũgĩ wa wĩra. Ũgĩ wa wĩra. Ũgathiĩ ũmũthĩ ũgakora ta rĩu twĩna thibitarĩ ta ĩrĩa ya Othaya, level 6, kuona orthopedic surgeon, kuona neurosurgeon, ũgakora nĩ tũraga. Koguo no tuge bado kwĩna mawĩra, kĩrĩa andũ maraga nĩ ũhoti wa kũruta mawĩra marĩa marĩ kuo. Kwanyu nĩ kũrĩ TVETs? Gwitũ nĩ kũrĩ TVET, nĩ tũrĩ na Mathenge Technical Institute, thukuru mũnene mũno, na ũkoretwo ũgĩteithia ciana cia itũũra Nĩ ritũ. Metĩkĩraga gũthiĩ gũthoma, tondũ kũngĩ ũiguaga makĩrega atĩ gũthiĩ cukuru icio cia icagi-inĩ? Nĩ tuge nĩ metĩkagĩra, tondũ ta rĩu no, nĩ ndĩmaheaga kĩndũ gĩtagwo incentive. Mwana wothe ũthiaga cukuru ya Mathenge Technical Institute, kĩrĩa gĩothe arenda kũrĩhĩrwo nĩ ndĩmarĩhagĩra na bursary, nĩgetha tũmanyitĩrĩre. Na kwoguo nĩ tuge amwe aingĩ nĩ metĩkĩrĩte, na nĩ tũrona magĩteithĩka mũno. Cukuru nĩ equipped wega, ĩna indo cia gũthoma? Cukuru ĩna indo ciothe, na nĩ cukuru mwega. Ĩna indo ciothe. Hau ĩkĩrĩ hega. Haya, rĩu rĩ, he maũndũ twerĩirwo nĩ president, maũndũ mana. President ũrĩa Uhuru wa Kenyatta. Maũndũ marĩa make big four, nĩ waciona mheshimiwa? Nĩ mũcicamĩte Othaya? Othaya tũcamĩte, ngwĩciria nĩ takuo, reke njuge korwo andũ nĩ mathikagĩrĩria mũthamaki wao, mũthamaki arĩ ũndũ oigaga. Nĩguo. Tondũ nĩ ngũririkana, Rais Uhuru Muigai wa Kenyatta twathurwo nĩ atwĩtire na agĩtwĩra andũ aitũ nĩ ndĩrenda kũmwarĩria, na ngũmwarĩria ta ũũ, nĩ ngũhoya mũtikambĩrĩrie ũteti mũthenya ũyũ mwathurwo. Mwĩtĩkĩre tũnyitane na inyuĩ mĩaka 3 kanena, tũrutĩre andũ aitũ wĩra. Ũteti wakinya rĩ, niĩ ona imwanjĩta nĩ ngoka tũthiĩ ũteti, no gwa kahinda gaka mũreke tũrute wĩra. Niĩ hakwa nĩ ndaiguire kiugo kĩu mũno, tondũ nĩndamenyerete rais ũngĩ watũraga anjĩraga na tufanye hii bila siasa, na tufanye hii bila siasa. Na kuma ndetĩkĩra ũguo, niĩ ndũrĩ wanjigua ũteti, nĩ ndaugire ngwĩka kiugo kĩu mũthamaki auga gĩkĩnyingĩra mũno. Na nĩ ũndũ wa ũguo maũndũ mothe ma big four ngĩũka Othaya, no njuge nĩkuo kũrĩ demonstration ĩrĩa nene mũno. Wanyita healthcare, twĩna level 6 hospital ya Othaya. Wanyita food security, Nĩyo ĩno ĩretirwo Mwai Kibaki nĩyo ĩno hospital. tũretire Mwai Kibaki hospital. Na nĩ tũmĩnyitithanĩtie, tũraka nginya KMTC nene, nĩgetha inyitane, kũgĩe na arutwo marĩthomagĩra Inyuĩ nĩ mwathiĩ mbere mũno. ũrigitani kũu. Ũhoro wa irio, food Ũhoro wa security. food security, Kamau wa Kang'ethe, ũngĩũka kũu nĩ twambĩrĩirie miradi ya kũrĩma na maĩ. Nĩ twambĩrĩirie mũradi ũmwe kũrĩa Shinga wa Shanga Shisha wa mirioni magana merĩ ma mĩrongo ĩtano wa gwĩkĩrĩra andũ maĩ ma kũrĩma. Wiki ĩno kana ona ũmũthĩ, nĩ gũgũtangathwo mũradi ũngĩ kũrĩa Rũkĩra, water irrigation project wa mirioni igana rĩa mĩrongo ĩtano na igĩrĩ. Na wodi ici ingĩ Karĩma na kũrĩa iria-inĩ, nakuo kũrĩ mĩradi ĩrĩ design stage, nĩgetha nakuo kwambĩrĩrio ũhoro wa maĩ ma kũrĩma. Kwoguo ũngĩrora hau na mĩradi ĩyo ĩranyitĩrĩra big four agenda ĩngĩ ĩtagwo food security. Iganda, manufacturing. Ũngĩcoka ũke manufacturing, Othaya nĩ tũrĩ na mũnyaka mũno, bwana Kamau wa Kang'ethe, tondũ nĩ tũrĩ factory cia macani, nĩ tũrĩ factory inya, ithatũ cia macani. Nĩ tũrĩ factory ya coffee mill, ĩmwe, na kuma Twambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa manufacturing, nĩ tũhotete ku attract private investors. Private investors, to ta rĩu nĩ tũrĩ na kĩganda kĩa private individual gĩa kũ process iria, nĩkĩo kĩrutaga yogurt ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ĩtagwo Graces. Ũngĩgathiĩ mũkawa wothe ũmĩtie, yumĩte Othaya. Kwoguo ũngĩrora gakari gakwa, nĩ gagũkorwo na macani, nĩ gagũkorwo na kahũa, na nĩ gagũkorwo na yogurt ya kuonania manufacturing ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa Othaya. Na rĩu nĩ tũrageria ku attract, nĩ tũrahandithia andũ aitũ avocado, nĩgetha tuone nĩ tũkũgĩa nakĩo kĩganda tũgĩthiĩ mbere kĩa avocado. Kwoguo we are focusing also na manufacturing kũringana na Big Four Nĩ agenda. Maramũkĩra ũhoro ũcio wa avocado wega, tondũ ndaigua cina mbeca mũno? Nĩ mamũkĩrĩte mũno. Nĩ tũhotete ta ithuĩ kũhĩtũkĩra wabici yakwa, nĩ tũheanĩte mĩtĩ ya makĩria ma 25,000. Na kwoguo andũ nĩ maretĩkĩra. Nĩ tũhandithĩtie imwe nginya macukuru-inĩ, nĩgetha andũ mone baida ya kũrĩma avocado. Nĩguo, nĩguo. Na nĩ tũĩ tũgĩkinya kũgĩa na marĩa maiganu ma gũthiĩ kĩganda, ona kĩganda nĩ gĩgũka. Ndiũ kana nyũmba, housing, nĩ mũraciona ka ũndũ ũcio ndwanjĩtie? Housing nayo onayo nĩ another Big Four agenda. Tũthiĩrĩire mũno mwena-inĩ wa private investors, tondũ nĩ ũĩ thibitarĩ ya Othaya ĩgĩkinya kwandĩka andũ othe ĩrabatara aruti a wĩra 1300. Andũ acio nĩ marenda nyũmba. Koguo nĩ twĩrĩte mũndũ wothe wĩna tũbeca twa kwanjia mwako wa nyũmba oke ake Othaya, nĩ matige gwakagwo Nairobi. Na ndĩmere rents cia Othaya iracindana na cia Nairobi. Two bedroom unit nĩ ĩrathiĩ na 25,000, na ndakorire ĩgĩthiĩ na 4, tondũ demand ĩrĩ igũrũ mũno. Aya, thengiũ mheshimiwa Mugambi. He mũndũ wanjĩra ngũgeithie, etagwo Kabirũ, Kabirũ kuma Gĩkũrwe Ũthaya. Salimia mbunge wetu, gũkũ tũmwĩtaga Kĩbakĩ mũnini. Tested him, na tũrauga wĩra no mwene. Magwĩta atĩ Kĩbakĩ mũnini kũu. Thengiũ mũno. Marauga wĩra no mwene. Thengiũ mũno. No ndĩna andũ a nduthi maranjĩra atĩrĩrĩ, "Hello Kamau na mheshimiwa, njĩtagwo Mwangi kuma Mahiga ward. Ũria Mũhesh, license citũ cia nduthi ciathire kũ kuma mwaka wa 2020 nginya rĩu? Andũ a nduthi kuma Othaya marenda kũmenya tũkanengerwo rĩ license cia nduthi." Thengiũ mũno. Nĩma nĩ twathomithirie andũ aitũ a nduthi. Tuona kũrĩ na mĩtino mĩingĩ thĩinĩ wa Othaya, tũgĩmacokanĩrĩria andũ 500, tũkĩmathomithia safe driving, tũkĩnyitana na cukuru ĩgwĩtwo Loki Driving School, na tũkĩmathomithia. Nĩ ngwenda kuga hau tũrĩ twĩna licenses ciao nĩma, na ciothe nĩ tũmarĩhĩire. Kwoguo ciĩ tiarĩ ici cia digital, tondũ nĩ twaikarire thirikari nĩ ĩracenjagia kuma iria cia mabuku ciũke digital, na kwoguo rĩu kuma cioka digital nĩ tũhotete kũmona. Na no njuge gũgĩkinya wiki ĩno ĩngĩ ĩroka, Wednesday, nĩ tũgakorwo tũkĩmahe digital licenses Haya, good. 500. Ũguo Mwangi wĩ Mahiga, indo cianyu nĩ iroka, nĩ mũkũreherwo. Kwanyu nĩkuo kũrĩ demu ĩtagwo Shinga Dam? Nĩ kũrĩ Shinga Nĩ kũrĩ, nĩ tũrĩ Shinga Dam. Ĩkoragwo ha Shinga? Shinga Dam ĩkoragwo gatagatĩ-inĩ ga cukuru ĩtagwo Shinga Boys na Shinga Girls. Ĩrĩ hau gatagatĩ-inĩ ũgĩthiĩ itũũra rĩtagwo rĩa Mũmbũ-inĩ. Rĩu Macaria rĩ, Macaria e hau Kagica, aroria Mũheci, mũrĩ mweciria ũhoro wa kũhũthĩra demu ĩno ya Shinga kũ add value kũrĩ andũ itũũra, matũũra macio marigicĩirie? Mũndũ ũcio nĩ oria kĩũria kĩa bata mũno. Nyambe njuge demu ĩyo nĩ man made dam, kana ĩthondeketwo nĩ andũ. Yathondekirwo hĩndĩ ya ũkoroni, na nĩ kũhingĩrĩrio yahingĩrĩirio, rũĩ rũkĩhingĩrĩrio, gũkĩgĩa na man made dam. No damu ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ thĩ na gĩcunjĩ kĩnene mũno. Maĩ. Nĩ ĩrutĩtwo maĩ nĩ andũ a mũkũrwe-inĩ. Koguo nĩ ĩheaga andũ a mũkũrwe-inĩ maĩ. Ĩgacoka kũrĩ andũ marambĩrĩirie irrigation makĩhũthĩra demu ĩyo, a itũũra rĩtagwo Mũmbũ-inĩ, mateithĩrĩirio nĩ mũthuri ũmwe ngwenda gũcokeria ngatho mũno, wĩtagwo Mr Watoro. Agathiĩ agekĩra maĩ na akahe andũ a itũũra kuma itũũra rĩu rĩa demu. Kĩrĩa ingĩenda kuga, demu ĩyo, thĩna ũrĩa ũratũthumbũra nĩ atĩ nĩ ĩrahũa na rĩti nene mũno. Kaĩrutaga maĩ kũ? Tondũ ĩrutaga maĩ karũĩ getagwo Gacinga, gagakorwo rĩu nĩ kanini. Ĩgacoka ĩgakorwo na mathĩna. Nĩ yakirwo hĩndĩ ya independence, ndĩrĩ yekwo kĩndũ gĩtagwo desilting. Rĩu tĩri ũkamĩhobanĩria ĩgathiĩ nyihĩte mũno. Yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ ya ĩka 153, no rĩu itũra rĩrĩa rĩrĩ maĩ no anga ĩka 50. Koguo hakuhĩ ĩka 100 nĩ irabatara gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo reclamation, kweywo yeywo, na ĩcoke twĩke kĩndũ gĩtagwo conservation, tũhande mĩrangi na mĩmera ĩrĩa ĩngĩ ĩhotaga kũgitĩra maĩ nĩgetha ĩtũre na ĩgakorwo nĩ njiarwa citũ. Koguo nĩ njũĩ nĩ tũkoretwo tũkĩaria na thirikari nene, na ũcio nĩ maũndũ marĩa marĩ manifesto-inĩ yakwa ya mwaka ũyũ ya gĩthurano gĩkĩ kĩroka. Good. Ndĩrenda twĩkĩrie nĩgetha ũheo kahũa kana cai. No mbere ĩyo rĩ, cokeria wa maĩ. Wa maĩ nĩ veterinary kuma Kĩrĩa-inĩ na aranjĩra mheshimiwa wambe ũgeithĩke. Ũria mheshimiwa, ndikana nĩ tũkwarĩtie ici no ngorwo ndiganĩirwo. Barabara ya Kagica Kĩrĩa-inĩ nĩ mũbango ũrĩkũ wĩho? Kagica Kĩrĩa-inĩ road. Thengiũ mũno. Kagica Kĩrĩa-inĩ bara ĩyo nayo nĩ ngwenda kuga nĩ ĩheanĩre contract na ĩhetwo contractor ũcio ndauga ũgwĩtwo Robin Abadea. Nĩcio bara iria tũrarĩkirie kũheana ica ikuhĩ, na kwoguo nĩ ĩmwe ya iria agwaka. Nĩguo. Kwoguo twĩna mũbango wa kũmĩaka na nĩ ĩheanĩre contract. Thengiũ mheshimiwa Gĩcuki wa Mugambi. Twacokereria nĩ ngũkwĩra ũrĩa Waithaka wa Azimio aroiga okĩra ya Kawaru. Andĩka message ya bata mũno Waithaka wa Azimio. Andũ nĩ macenjetie rĩu marĩtwa kũringana na mwena ũrĩa mũndũ arĩ. Ũyũ aretwo Waithaka wa Azimio. Twacokereria nĩ ngũkwĩra ũrĩa aroiga. No harĩ na kĩũria kĩngĩ onakĩo nĩ ũrĩcokia, reke ndĩkĩandĩke haha atĩ thibitarĩ ĩyo njega ũguo ya Othaya level 6 ĩno rĩu ĩretwo Moi wa Kibaki Hospital, thibitarĩ ĩyo he kĩndũ gũtarĩ kĩretwo x-ray machine. Macini ĩyo ya x-ray gũtirĩ, koguo ĩyo nĩ twamĩnũti. Mheshimiwa ũheagwo kĩ rũcinĩ? Nĩ ngũnyua gacai. Nĩ kũnyua cai. Wa macani. Ka macani. Tondũ mũrĩmi wa macani. Nĩguo. Gĩthĩi gĩaku gĩtagwo atĩa? Gĩthĩi gĩakwa gĩtagwo Shinga Tea Factory. Shinga Tea. Na nĩ tũrĩ Gĩtugĩ Tea Factory. Na nĩ tũrĩ Iria-inĩ Tea Factory. Nĩguo. Kabonathi nĩ kaumo? Kabonathi nĩ marahe merĩga kũheo kamini mweri wa 4, gaka kangĩ gagoka mweri wa 7. Nĩguo tũrerirwo nĩ CS Munya. Na nĩ kega kabonathi nĩ kongerereku. Nĩ tũraigua ta ũguo, no nĩ rĩu kwĩragwo thoko nĩ kuona na kũhutia, nĩguo twetereire. Thengiũ mheshimiwa. Twambe tũingĩrie twĩna mheshimiwa Gĩcuki wa Mugambi, mũmbunge wa Othaya tita gũkũ kumagwa. Gĩcuki wa Mugambi, mũmbunge wa Othaya. Tũthiĩ na mbere na ndereti na Inooro nĩ rĩandĩ Othaya. Ciũria iria ciũkĩte gũkũ nĩ nyingĩ mũno mũno mũno, andũ nĩ marakuona na magakena nĩ kũũrio ciũria na ũgacokia. Tareke tũrore ũhoro ũcio wa x-ray, onakorwo thibitarĩ nĩ cia magavana. Ĩhĩ, ĩyo nĩ ya level, nĩ ya national government. Oh, nĩ yaku ĩyo. Ti ya governor. Reke njuge Kamau wa Kang'ethe ũguo aroria thibitarĩ ĩno toguo ndaiga, nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩirie kũmĩaka ĩrĩ level 6. Na o ta ũrĩa kana gataciaragwo karĩa kĩgwa kana gagateng'era, noguo tũhiana thibitarĩ-inĩ ĩyo. Nĩ ma nĩ tũrabatara kũrehe equipment, twĩna nyingĩ tũtarĩ, tũtirĩ tũragĩa CT scan na nĩ twetereire, nĩ twĩrĩ process. Ũngĩrora budget ĩno tũrekaga, nĩ tũhotete gwĩkĩra mbeca ciayo, nĩ tũhotete gwĩkĩra mbeca cia CT scan, MRI machine, icio ciothe nĩ tũrabatara. Na koguo cirĩ mũtaratara-inĩ na nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ cioka. Thibitarĩ ĩno ĩrĩ moko-inĩ ma Kenyatta? Ĩno ĩrĩ moko-inĩ ma Kenyatta, tondũ kana gaciarwo githĩ gatikĩendaga mũciari. Rĩu nĩ tuoire Kenyatta ĩrĩ mũciari witũ na nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũrera wega. Good. Haya, Waithaka wa Azimio arauga atĩrĩrĩ, good morning, geithia Mũhesh, mwĩre Othaya tũrauga wĩra no mwene. Basarĩ aheanaga na waragania. Lobbying for us to have enough teachers in our primary and secondary schools. Na barabara cia Othaya nĩ nyue. Rĩu ũyũ aretwo Waithaka wa Azimio na arauga GM season 2 nĩ unstoppable. Thank you mũno mũno Waithaka. Nĩ ndamenya njamba ĩyo njĩthĩ na njokie ngatho nĩ kũigua njamba njĩthĩ ĩrakenerera barabara. Nĩũĩ Kamau wa Kang'ethe wanaigua andũ marauga tũtirĩaga bara. Atĩ No itikagio kaigua, ikũmbĩ. Na makauga wega mũno tũtirĩaga. Rĩrĩa njiguĩte njamba njĩthĩ ĩrarũmĩrĩra maũndũ mau mothe nginya gakenera arimũ tũrehete cukuru, ũcio nĩ mũndũ ũrona kũraihu. Na nĩ agũthiĩ kũraihu. Koguo thengiũ mũno, bwana Waithaka. Good. Rĩu rĩ, mũheci rĩ, ngwendaga gũkũria atĩa, nĩ nderwo ngũgeithie nĩ mheshimiwa Thuo wa Mathenge, chairman wa kĩama gĩa TND. Wow. Thank Aja you. Geithia mheshimiwa Mugambi mũno, Honorable Dr. Thuo Mathenge. Mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa mũno na twanaruta mawĩra maingĩ nake, na nĩ ngenaga nĩ ũrĩa anyitĩrĩire andũ arĩa angĩ magĩthiĩ kũiga mabiacara Nairobi. Waigaga Nyĩrĩ, akanyitĩrĩra andũ a kũu. Koguo nĩ investor witũ mũnene na nĩ njugaga nĩ mũndũ ũkwenda gũthikĩrĩrio nĩ andũ. Good, nĩ wacokia kĩu wega. Tareke tume nja wa kwanyu hanini. Nĩwe nĩ wonete na ũkaigua atongoria angĩ hĩndĩ ĩrĩa mekwaria nĩ megũcinũra arĩa angĩ, nĩ mekũruma arĩa angĩ, no niĩ ndirĩ ndaigua Gĩcũkĩ wa Mũgambi arumanĩte kana acinũrĩte mũtongoria ũngĩ. Ũngiuga atĩa hau? Ah, bwana Kamau wa Kang'ethe, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Ũngĩrora mũthuri ũcio ũrahurũkire ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ, harĩ ciugo ahũthagĩra akauga, werĩ ũraruma ũrĩa ũngĩ nĩkĩ, ko ũtangiuga ũrĩa ũgwĩkĩra andũ ũtakũrumana? Ko ũtangiuga ũrĩa ũgwĩkĩra andũ na ũhe ũcio ũngĩ gĩtĩo? Ũngĩcoka ũthiĩ nginya kĩrĩkanĩro-inĩ, ngwĩciria ibuku-inĩ rĩa Koherethu, athamaki nĩ agitĩre, nĩ agitĩre. Ngwĩciria nĩ Ecclesiastic 10 verses 20. Eh? Yugĩte ndũkanarume mũthamaki kana ona mwĩcirie ũru, na mau nĩ maũndũ me kĩrĩkanĩro-inĩ. Na rĩrĩa Kamau wa Kang'ethe ũkuona andũ magĩthiĩ, mũndũ akauma gwake agoka kũrumana, akaruma mũthamaki, na hĩndĩ ĩyo nĩ mũtongoria na ararumana mbere ya ciana. Ũmũthĩ ũyũ haha tũraria, tũrarorwo nĩ andũ othe, tũkonwo nĩ mũndũ mũkũrũ, tũkonwo nĩ mwana, na mwana ũcio nĩwende kwĩrirĩria gũgatuĩka we. Angĩkĩmenya mũtongoria nĩ kũrumana arumanaga rĩ, mwana ũcio nĩ akaga kũrumana. Rĩrĩa mũrona maũndũ tũkiuga mamwe ta itũra ritũ rĩa Central, ũkaigua mũndũ nĩ arũgama hatupangwingwi, mwana ũcio nowe ũrathiĩ cukuru ya secondary akauga hapangwingwi, agacina cukuru. No tũrakorwo tũmarutĩte na njuge Kamau wa Kang'ethe, Nĩ twĩre, mũheci. Nyamũ ta icio kuona ciĩtagwo nũgũ, ũguo muonaga irĩ njũnũku na thutha. Citiciaragwo irĩ njũnũku na thutha. Nĩkĩ ciĩkaga? Ĩciaragwo nũgũ ĩgakora nyina ĩgĩkirita, nako gaciarwo kana gageka ta nyina, gagakirita. Rĩu nako gakirita gagacũnũka nako na thutha. Nayo ĩrĩa gaciarwo ĩkore kau gagĩkirita, nako gageka atĩa? Gageka o Rĩu itũire ũguo. Ciakirita igaconoka. Rĩu ciothe wonaga ũcong'i ũcio ũrĩ thutha ti wa gũciarwo naguo, nĩ wa kwĩyethera. Na rĩu koguo na ithuĩ twahota gwĩyethera ũcong'i rĩrĩa tũkũrumana, tũkaga gũthondeka ũtũũro wa rũciaro rwitũ, kũmonia ũthamaki nĩ kĩ, ũtongoria nĩ kĩ, tondũ ũtongoria nĩ rĩrĩa wakora andũ mena thĩna, ũmehererie thĩna ũcio. Ũcio nĩguo ũtongoria. Ũcio nĩguo ũtongoria. Ũtongoria nĩ rĩrĩa wakora andũ matarĩ na ũmenyo, ũmahe ũmenyo. Ũcio nĩguo ũtongoria. No rĩrĩa ũkũigua mũtongoria nĩ akũrũgama akarumana, akaruma nginya andũ matarĩ a rika rĩake, aciari ake, handũ hethe kĩrathimo nĩ kĩrumietha. Ah, good. Ĩ mũtongoria nĩ wa gũtongorio kana nĩ wa gũtongoria? Reke tuge mũtongoria nĩ wa gũtongoria, tondũ rĩu ũngĩgĩthiĩ itũra wĩrwo rĩu itũra rĩrĩ andũ matũraga marwaraga pneumonia nĩ kwaga gwĩkĩra nguo, wĩrwo Kamau wa Kang'ethe thiĩ warĩrie andũ arĩa mahone pneumonia, na ũkũmahonia na kũmera mekĩre nguo, we ũgĩthiĩ wĩkĩrĩte matonyo maku ũrĩa magĩrĩire, andũ acio mangĩthiĩ makwĩre ĩhĩ ũkũruta nguo ikare ta ithuĩ, ũngĩamba kũruta nguo no wĩrirwo ũthiĩ ũmere mekĩre nguo mahone. Koguo mũtongoria athiaga kũmenya ingĩmina andũ aya thĩna na kũmera macenjie ũguo mareka. Koguo mũtongoria athiaga eharĩirie gũcenjia andũ na ahũthĩre ruga ĩrĩa angĩhũthĩra mamũrũmĩrĩre nĩgetha makinye kũrĩa magĩrĩire. Asante. Ũcio nĩguo ũtongoria. Thank you mũno. Lea Thanjĩ kuma Karĩma nĩ aragũcokeria ngatho tondũ kĩo gĩaku nĩ gĩtũmĩte thibitarĩ ũyũ wa Mwai Kibaki Teaching and Referral Hospital ũkorwo rĩu wĩ fully functional, which is a huge milestone in the entire Mount Kenya region. Ngatho ũcio wacokerio nĩ Lea Thanjĩ kuma Karĩma. Thank you mũno, Lea Thanjĩ, nĩ ũndũ wa kuona wĩra mwega na George ũkaũkenera. Nĩguo, thank you. George wa Njũkĩ, George wa Njũkĩ GG kuma kũrĩa Rũrũgũti. Ũria Mheshimiwa Gichuki about youth empowerment na ũhoro wake wa tano tena. Thengiũ mũno. Njamba citũ njĩthĩ, nĩ tũraciĩciria mũno. Na maũndũ maingĩ tũreka nĩ tũramarĩria mahote kũnyitana namo. Ta rĩu ũngĩũka kũrĩa Othaya, nĩ waigua okorwo nĩ ta mwena wa nduthi, nĩ tũhotete kũmahe training tũhote kũnyihia mĩtino. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũra njĩra icio waigua tũrahingũra. Ta rĩu nĩ twakĩte matiki ma kũnyitithanio Othaya na matũra marĩa mangĩ. Tũgaka itiki rĩa Karangia kũrĩa Mĩiri Mahiga, tũgaka itiki rĩa Gĩcĩra kũrĩa Kagere Mahiga, tũgaka itiki rĩa Ngura rĩa gũthiĩ Mũthinga, tũgaka itiki rĩa Wĩtima gũthiĩ Gakĩndũ, tũgaka itiki rĩa Gĩathaimũ gũthiĩ Mũirũngi, tũgaka itiki rĩa Kabura kũnyitithania Kĩhũri na Mũcarage. Ndĩreciria Itiki twĩkĩte nĩkĩ? ũguo rĩ, Itiki nĩkĩ? matiki, metagwo bridges. Oh, bridges. Oh, nĩo Mũmetaga mũreta atĩa kwanyu? Daraca. Daraca. Oh, nĩo Nĩ mũreta twakĩte- itiki. nĩ mũtwĩtaga matiki, nĩ daraca. Aya. Rĩu daraca icio ũguo tũraciaka. Tũrenda kuona anake acio a nduthi nĩ mahota gũthiĩ thabarĩ ndaihu ikĩrĩte Othaya. To gũthiũrũrũkanaga itũra rĩmwe. Koguo nĩ mariumagia mũndũ okorwo nĩ harĩa ndũnyũ, makaringĩrĩra hau Karangia, magatwara mũndũ tetũ. Na o ũguo ũguo matũra mau mangĩ mothe. Na koguo nĩ tũrona mau nĩ makuongerera mĩeke nginya ya mawĩra mao. Thank you. Tũgacoka ũhoro wa training. Ta rĩu andũ anake aitũ arĩa othe marathiĩ ta Polytechnic, ta kũu Mathenge Technical Institute, tũmarĩhagĩra othe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmathomithia. Okorwo nĩ mĩako ĩrĩa ĩroka gwakwo nĩ andũ ya manyũmba, nĩ tũratigĩrĩra andũ arĩa maroka kũu maroya andũ Othaya. Okorwo nĩ barabara irakwo, tũrahe priority andũ a matũra mau Mothaya. Koguo mau nĩ maũndũ mamwe ma youth empowerment, na njuge ona gũthondeka gĩthomo na gũtigĩrĩra nĩ marathiĩ macukuru mega na kĩ. That is all, nĩ process ya youth empowerment. Na ngwĩciria nĩ ũrutĩte wĩra na youth mũno, tondũ ta rĩu ona Wangeci kuma Cinga aranjĩra gũcokeria ngatho nĩ kũnyitĩrĩra a youth. No, no, anga bara ĩno ĩna pressure nyingĩ mũno. Gwa sekondi 30 no nyende ũmacokerere. Barabara ĩno ya Kagica, kĩrĩa-inĩ gũthiĩ Kagica, nĩ ĩrarehe pressure nyingĩ mũno tabarĩra-inĩ ĩno. Tondũ nĩyo theri ciũria nyingĩ mũno ciayo, kĩrĩa-inĩ gũthiĩ Kagica, nginya ona producer wakwa John Jaro gũcia nĩyo ahũthĩraga. Nĩ marenda kũmenya. Na merwo hatarĩ itherũ, ĩgekĩrwo rami. Wow, nĩ ndaigua ũndũ ũrĩa ũrangenia, ũndũ ũrĩa ũrangenia, bwana Kang'ethe. Nĩ atĩ pressure ya rĩrĩa ndĩrakũria matũra marĩa mangĩ, andũ a matũra mau mangĩ nĩo makoragwo marĩ more excited gũkĩra ona akwa Othaya. Tondũ waigua rĩu nginya kĩrĩa-inĩ nĩo maroria kĩũria kĩu mũno. Na O nĩ ĩhutĩtie kweri. Ĩĩ, tondũ Mathiaga njĩkĩtie na ũguo, nĩ Othaya. kuga ndĩraugire wa mũhaka nĩ akĩragĩrio. Ndĩrauga bara ĩyo nĩ ngwaka nĩ ũndũ mũndũ ũgwĩtwo Kĩmarĩ nĩ mũrata wakwa mũno. Rĩu nĩ anjĩraga, na tondũ nĩ ũhang'aga mũno rĩrĩa ũrĩona ũrĩhota kũhang'a kabara kau rĩ, kahang'ĩre. Na rĩu koguo ngĩthiĩ gũgĩaka nĩ ndĩrakahang'ĩire. No no ngĩmere tu mareke contractor ũcio nĩ mũhe na nĩ a gũgĩũka ground. Koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ twagĩrĩirwo gwĩka tondũ mbeca ciĩ ho, contract ĩho, rĩu no gweterera magweterera. Thank Na you. ndĩmere, kiugo gĩa gĩthweri kiugaga mvumilivu Hula hula mbivu. mbivu. Nĩ wagĩrĩirwo. Meterere tu. Asante. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ mũruna waku kũrĩa bunge, Mheshimiwa Kago wa Redia. Mheshimiwa Kago wa Redia nĩ arakwĩrorera Asante. na akaigua ũgĩcira wega. Nĩ mheshimiwa wa kũrĩa Gĩthũngũri, na onake nĩ aroya mweke ũyũ gũ congratulate Mheshimiwa Martha Karũa ũrorahirwo tigiti kwa Azimio. Thank you Mheshimiwa Kago wa Redia. Itiki gwitũ, itiki nĩ handũ hena kĩrĩa? Nĩ ndaraca. Oh, nĩ ndaraca. Nyonaga itiki tarĩ handũ hena mathanjĩ. No harĩa hihi magĩakagwo rũĩ-inĩ, rĩu wahota gũkora harĩ ithanjĩ. No ndũ ithanjĩ kaingĩ rĩkĩmeraga kũrĩa lowland, kana kũrĩa maĩ mĩtaro-inĩ, maĩ ma gĩceto. Rĩu rĩ, maũndũ merĩ ũguo tũrĩkie. He mũndũ ũroria ũhoro wa gũteithia andũ na ũhoro wa NHIF. Ndikamwe, we nĩ ũkoragwo ngurubu cia WhatsApp? Nĩ wĩtagwo kĩrĩa? Kũhotha? Nĩ ma Mbeca cia thibitarĩ. Wĩra ũrĩa tũkoretwo naguo mũritũ nĩ ũhoro wa gũteithĩrĩria andũ mwena wĩgiĩ thibitarĩ. Na njokerie thibitarĩ ya Kenyatta, Mwai Kibaki, ngatho, tondũ kuma rĩrĩa yokire Othaya nĩ ĩhotete kuohera andũ Othaya mathirĩ ma mirioni mĩrongo ĩrĩ na ithano, harĩ write-offs cia arĩa mathondeketwo makaremwo nĩ kũrĩha bill, nĩ mahotete kwehererio mathirĩ ma mirioni mĩrongo ĩrĩ na ithano. Njoke njuge, mwena-inĩ wakwa, Nĩ nyambĩrĩirie mũtaratara thĩinĩ wa CDF wa kũhota kũhe mĩciĩ ĩrĩa mĩhatĩrĩrĩku kandi cia NHIF. Gwa kahinda gaka mweri ũrathirire ndĩraheanire kandi 500, na nĩ njugĩte Ngai agĩtũteithia tũkorwo kuo nĩ tũrĩhotaga o mwaka kuongerera andũ acio nĩgetha tũnyitĩrĩre mĩciĩ ĩrĩa mĩhatĩrĩrĩku ĩtarĩ na hinya makoragwo na kandi cia NHIF. Rĩu wa mũico, Mũhesh, na ndikũingĩrĩra ndagĩka ciaku, twĩre atĩrĩrĩ, mheshimiwa Gĩcũkĩ wa Mũgambi kuma Othaya, ũrenda atĩa na tano tena? Tondũ rĩu haha tũrĩ, rĩu mwaingĩrĩra haha inyuĩ, ũhoro wa ithurano rĩu no 2027. Ta mere kwa ndagĩka 5 nĩ itekũingĩrĩra o gũthikĩrĩria tu, tũthikĩrĩrie nao. Asante. Ũrĩa ũrenda tano tena, mĩaka ĩno ĩngĩ 5 ũrenda atĩa na andũ Othaya? Thank you mũno. Nĩguo. Nĩ wega mũno nĩ kũhe mweke ũyũ, mweke wa kũhota kwĩra andũ ũrĩa tũrenda gwĩka mĩaka ĩno 5 ĩ mbere itũ. Nĩ ngwenda nyambe njĩre andũ Othaya wĩra ũrĩa matũheire nĩ monete ũrĩa tũũrutĩte. Kamau wa Kang'ethe wa mbere kuga kũnyitĩrĩra indo ciao nĩ tũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno, tũgakinya okorwo nĩ mbeca cia CDF, na njokerie kamĩtĩ yakwa ngatho mũno ya NGCDF ĩtongoretio nĩ chairman Dr. Muthoga Ngera nĩ ũndũ wa wĩra mwega matũrutĩire. Ndakorire kĩrathi kĩmwe gĩa kũrĩa Othaya gĩgĩakwo na ciringi mirioni 4. Ũmũthĩ ũyũ gĩakagwo na mirioni 1 na gĩkarĩka. Na ndakorire renovation ya kĩrathi kĩmwe ĩgĩkwo na 1.2 million. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũhaka mabati rangi na gũthinga marima thĩinĩ wa floor. Ũmũthĩ ũyũ Milioni na ngiri magana, sorry, Google ũmũthĩ ũyũ tũcenjagia mabati tũgekĩra box profile mabati, tũgacoka tũgekĩra tairo kĩrathi kĩu, gĩgacenjio mĩrango ĩgekĩrwo ya cuma na ndirisha, na tũhũthagĩra ngiri 400. Na kwoguo ndakorire basarĩ andũ acio makĩheo basarĩ ya mirioni 15, basarĩ yagayagĩrwo wabici. Ũmũthĩ ũyũ tũheanaga ta rĩu rita rĩrĩ ndĩramahe basarĩ ya mirioni 40, na basarĩ ĩyo tũkamĩgaya kũringana na matũra o sublocation yothe ĩgakorwo na mbeca ciayo direct 1.2 million 1.2 million. Tũgacoka tũkoya special groups, okorwo nĩ ta mĩciĩ ĩrĩ na ciana, children's home, nĩ tũrĩ mĩciĩ ĩrĩ Othaya, nĩ tũrĩ Biwomi, nĩ tũrĩ Mahiga children home, icio nacio ngacitua sublocation, nĩ ngamahe basarĩ yao separate, atĩ ciana icio nĩ tũgũtigĩra nĩ cirathiĩ cukuru. Kwoguo nĩ tũhotete kũbanga wĩra wao, na kĩrĩa tũngĩenda nĩ mĩbango ĩyo tũbangĩte matikamĩcokie na thutha, mareke ĩthiĩ na mbere tondũ nĩo marateithĩka. Tondũ korwo tũtihonoketie mbeca kũu mĩako-inĩ na kũrĩa kũngĩ, tũtingĩhota kũheana record bursary ya 40 million, na no njuge nĩ matũra manini mũno magũkorwo makĩheana bursary ya mirioni 40. Na wĩra ũcio wa kũruta wĩra na waragania tũngĩhoya mawĩtĩkĩre ũthiĩ na mbere. Njoke njuge maũndũ mau mothe nĩ ũraigua bara irorio ĩno ĩgakwo rĩ, tondũ itingĩrakĩkire o ciothe hamwe. Nĩ ũĩ mũruti wĩra nĩ wĩra arutaga, ti kĩama aringaga, tokorwo nĩ kĩama ingĩakiugire reke guothe kũgĩe rami, no rĩu nĩ wĩra ũrĩ mũtaratara. Roma ndĩakirwo na mũthenya ũmwe, na kwoguo hoye andũ Othaya mareke matũhe kamweke gaka ke mbere, nĩgetha marĩa mothe twambĩrĩirie matikanarũgame. Marĩa mothe twambĩrĩirie matikanarũgame. Okorwo nĩ gĩthomo kĩagĩrĩte gĩtikanacoke na thutha. Okorwo nĩ thibitarĩ twambĩrĩirie, macini icio maretia cia MRI, cia CT scan, cikorwo tũgĩcirehe tondũ nĩ tũbangĩte ũrĩa igũka. Na kwoguo kĩroto gĩthumbũraga mũkĩroti, bwana Kang'ethe. Kwoguo mangĩtũhe kamweke kau, kĩroto kĩu twĩnakĩo gĩtigatũthumbũra rĩngĩ. Nĩ tũgũthiĩ mone nĩ twakinyanĩria, nĩ twamakinyanĩria na maĩ ma kũrĩma na marĩa mangĩ. Kwoguo mau nĩmo marĩ mbere itũ na nĩmo tũngĩenda kũmekĩra. Thank you mũno. Ngugĩte ndikwaria, warie na nĩma nĩ waria. No he maũndũ ndaigua gweta maritũ mũno, atĩ kĩrathi gĩgwakwo na mirioni 4, no we waingĩra rĩu gĩakagwo na mirioni 1 na ngiri 200. Na mirioni 1, mirioni 1. 1 million only. Kĩrathi kĩa renovatagwo na 1.2 million, rĩu nĩ ũrahota kũ renovate wega na ngiri 400. Ngiri 400. Ndeyũria atĩrĩrĩ, na nĩwe gũcokie, nĩ hĩndĩ yaũ Othaya kĩrathi gĩakagwo na mirioni 4? Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo twakĩrĩ na mheshimiwa ũrĩa warĩ ho, ũrĩa nda-replace-ire, na mũno makĩria no njuge andũ arĩa mahotaga kũruta mangĩheana ũhoro wa CDF nĩ chairman na timu yake. Ũngĩaga kũnyitĩrĩrwo nĩ andũ acio ndũngĩthiĩ kũraihu. Koguo kwarĩ chairman marĩ o kuo. Niĩ Othaya ndũĩ tũkũĩ mũno na Kĩbakĩ. Hĩndĩ yake gwakagwo kana? Aca, hĩndĩ yake bado nĩ ndakĩrĩ in charge tondũ ndakĩrĩ chairman wa Othaya Development Association, no rĩu hau gatagatĩ-inĩ nĩho hacokire gũkĩhĩtana kidogo. Kwarĩ hĩndĩ ya producer ndũ njĩkĩre ngwĩciria hau nĩ ũgwĩkĩrwo ũtuĩria, tondũ ngwĩciria tũngĩenda kuga maũndũ ũrĩa mahianaga nĩgetha andũ magakĩmenyaga kana makwenda gũcoka na thutha kana makwenda gũthiĩ na mbere. Thengiũ mũcima, rĩu ngwenda uge ũhoro na ũgĩcoka Othaya ngeithanĩria Mũrang'a githĩ mwĩ neighbors. Thengiũ mũno. Kĩrĩnyaga no hau. Kamau wa Kang'ethe, thengiũ mũno, thengiũ mũno makĩria nĩ gũkorwo na station ta ĩno ĩrahota gũkinyĩra andũ ta rĩu andũ arĩa maregeire mĩciĩ ona matarathiĩ gũtua macani ma kĩroko metereire kĩbindi gĩkĩ gĩaku, nĩ aingĩ mũno, na njuge thengiũ mũno. Njoke njĩre andũ aitũ Othaya thengiũ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra, na thengiũ mũno nĩ gũtũma Othaya tũrehetwo gĩtĩo nĩ ũndũ wa gũkoragwo mũgĩthura atongoria na njĩra ya ũigĩrĩrĩki. Na njoke njĩre ona arĩa matũrigicĩirie tũhote kũnyitana nĩgetha tũhote gwĩciria ũhoro wa bũrũri. Na atungatĩri aitũ nĩ tũrĩ Othaya Pastors Fellowship manyitanaga mũno makahoera bũrũri, na nĩ ngwenda kũmera onao thengiũ nĩ ũguo manyitagĩrĩra Othaya na mahoya na manyitĩrĩre bũrũri ũyũ na mahoya. Nĩguo. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Na ũraria ta nĩ ũthiaga kanitha mũno kĩrĩa ũhoro wa pastors ũraria tao na nĩ mũhanaine. Thengiũ mũno. Nĩ ũĩ ona ũngĩhũra thimũ yakwa ngoragwo na rwĩmbo rwa mũthuri nyendete mũno wĩtagwo Martin Janet, ũrĩa ũtwĩraga harĩa tumĩte nĩ mahoya, harĩa tũrĩ nĩ mahoya, na kũrĩa tũthiĩte no mahoya. Wona mweke hũrĩra andũ Othaya karwĩmbo kau. Nĩguo. Ka Martin wa Janet. Ka Martin Janet. Atĩ harĩa tumĩte na harĩa tũrĩ na harĩa tũthiĩte no mahoya. Na wa mũico biũ nĩ ngũririkanio nĩ my producer Joan kwĩ ndwarĩ na gathĩna ka mũtino. Nĩma. Nĩma. No Ngai nĩ akũ. Bwana Kamau, wona tũkĩrikĩria maũndũ mamwe na tũkamenya Ngai arĩ kuo. Ngĩingĩra mbunge ndaingĩrire na ka wheelchair. Nĩũĩ ndathirĩkagio nĩ andũ ngorio kana nĩ formula ya gũka mbunge kuma Othaya, tondũ nĩ ũkũririkana mũthuri ũcio warĩ hau mbere onake okĩte ũguo. Twamũhĩtithirie na wheelchair. Rĩu na inoguo ndehĩtithirio. Na nona rĩu ndũngĩkĩmenya mau to Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha, na bado njokeria andũ Othaya ngatho nĩ matũhoire na njĩra nene mũno, na andũ aingĩ a bũrũri ũyũ nĩkĩo tũrũgamĩte ũrĩa tũrũgamĩte. Rĩu ndĩ sawa na ndirĩ handũ. Rĩu no ũrũgame tũrũgame. Nĩma. Asante sana. Thengiũ mheshimiwa. Nĩ wega mũno Wacoka mũno. Othaya ũthiĩ na wega. Asante sana. Nĩma nĩ ndona kwĩ Ngai matu-inĩ. Kwĩ Ngai matu-inĩ. Thank you. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ Kamau mheshimiwa wa Gĩcoke Kang'ethe. wa Mũgambi wa kũrĩa Othaya. Nderetire reke tũmĩkinyie hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji agĩe na ihinda irikarikĩru na rĩa ndandũku rĩa kwaria ũhoro wa ũrĩmi mena Wangarĩ wa Kuria. Na mũndũ ũranjĩra ndĩmwĩte gũkũ tondũ nĩ mũrata wakwa ĩ. Haha hatiũkaga mũrata. Ti ta gũkũ kumagwo.